Angĩkorwo wĩ mũrata wa mũndũ tuĩka mũrata wa mũndũ wa ma. Na angĩkorwo nawe ũracera na andũ utaramenya nĩ arata aku ũtũrage wĩhingahingĩte tiga nao ikaraga wĩ wiki. Na hindi ĩyo arata aya tũrarĩrĩria nĩ arata honoki. Tutirarĩrĩria Wanja Asali, tutirarĩrĩria Wanjiru wa Waya, tutirarĩrĩria andũ manyuaga tani atĩ no ũgĩkorwo wĩna hangover ndũraigua nginya kwaria tondũ rĩmwe mũndũ nĩ agĩkorwo nĩ akĩnyuire mũno ndũrakĩenda kwarĩria mũndũ. We are talking of people who are saved. Niona ndirarĩrĩria kĩrĩa kĩoragire Betty tondũ ona ndiũĩ, ona ndiarĩ hakuhĩ nake, ona ndimũĩ. Ndarĩrĩria kĩrĩa niĩ ndonire mũthenya ũcio. Na kĩrĩa kĩratũma njarĩrie nĩ rĩrĩ, mami wao rĩ arauga ndarĩirio nĩkĩ? Na angĩkorwo mami ũcio nĩ arĩirio arahenania nĩkĩ? There must be a problem. Hapana. Andũ rĩu nĩ gũtiga megũtigana na ũhonokio. Okorwo nĩ kũnyua mũnyuaga mũnyue. Okorwo nĩ ũmaraya mũhũraga mũhũre. Tondũ Ngai ndendaga hinga. If there's something that I hate, is hypocrisy. If there's something that I hate, is hypocrisy. Niĩ ndiendaga ũhinga, na gũtirĩ hĩndĩ ngarĩrĩria ũhinga, na gũtirĩ hĩndĩ ngaria ũhinga. I think I have a problem. Because angĩkorwo nĩ mũrata wakwa, niĩ nyendaga mũrata o ũrĩa arĩ, na ndũagĩrĩra arata akwa marĩ ona thĩna tondũ ona nĩ ngoragwo ndĩna thĩna. Hapana. That was wrong. But either way, wacha Betty rest in peace. Mimi sijui nini ilimuua, lakini sijui hata sitaki kujua nini ilimuua, but there is something that I know. She didn't have a friend, by the way. By the way, she didn't have a friend. If whatever went through is true, I don't know even, niyo najui kane maregire kumuhetha kame, kane matiaregire kumuhetha kame, kana kuri undu wathire gutari nie ndiũĩ, but there is one thing I know. If whatever Mama Betty said is true, there is a person who stayed 3 hours in a meeting. Whatever they discussed, I don't know, but even they never got to Mama Betty's ear. That is hypocrisy. Because niĩ ingĩarĩrĩria mũrata wakwa kĩna mũthuri wake nyina toĩ, no ngĩtũngĩra tiga nyina kĩrĩa tũrarĩrĩria. And nĩkĩ kĩngĩtũma twarĩrĩrie. In fact, the other thing that I've been asking myself is, Shirostwatu ũcio na nĩetwo haha rĩ, agĩte gũkorwo mũcemanio ũcio nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatũmire Tash maikare na mũcemanio na mũndũ ũcio mũrata wa Betty mathaa matatũ? Ona Tash ũcio ndanjũĩ niĩ. Matetete Shirostwatu. Shiro ũcio tondũ ndamũkorire kũu na ndimũĩ rĩ, agĩte gũkorwo mũcemanio ũcio wa mathaa matatũ kĩ? Nĩkĩ maragĩrĩria kĩu Shiro atarĩ ho na nĩ mũrata ũrĩa wa Shiro tondũ nĩ mũrata ũrĩa wa ũkuaga nginya ciana cia Betty rĩ, na Shiro ndwaragia, Shiro waraga kwaria ũguo nĩkĩ?